wa ũrugarĩ wa ithurano nini icigo-inĩ mbunge cia Juja na Bonchari hamwe na wodi ya Rũriĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua kũhorera, rĩu ũrugarĩ ũcokete thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩrahotirwo ithurano-inĩ ciothe ithatũ. Ciũria na njorotano ciĩgiĩ kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie kũhotwo gwa kĩama gĩkĩ cikĩyumĩria na njĩra nene. Ona thengia wa gũkorwo gũkũ nĩ mũciĩ kwa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ũrĩa nowe mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. Gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa ũmbunge kĩa Juja, George Koimbũri wa kĩama gĩa PEP nĩwe ũraiyũkirie ũhotani mbere ya Susan Njeru wa kĩama kĩa Jubilee. Rĩrĩ Mũraya Gĩthaiga wa kĩama kĩa UDA araiyũkirie ũhotani wa gĩturwa kĩa wadi ya Rũriĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua na kũhota Peter Thĩnji wa kĩama kĩa Jubilee. Maumĩrĩra marĩa macũngĩrĩirie ndereti ĩgiĩ gũthira gwa kĩama kĩa Jubilee mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Jubilee, it is dead. It's only the date of the funeral haijatangazwa. And I urge Murathe kwa sababu the spokesman of Jubilee, please ajitayarishe kutengeneza mazishi ya Jubilee because it has been written on the wall. And we don't want embarrassment of our president anymore, but we want to come back together. Gĩthurano-inĩ kĩa Juja maumĩrĩra maya makuruhanĩtio na ũrũgamĩrĩri mũru wa ithurano cia wamũrani kũrĩa ataaramu a maũndũ ma kĩũteti maugĩte ũhotani wa Koimbũri umanĩte na ngumo yake ĩrĩa mathĩire mbere ya gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũmbunge Francis Waititũ wa Kapĩ. Kuona anarũgama maita merĩ gĩturwa-inĩ gĩkĩ na agatuĩka wa kerĩ harĩ ũingĩ wa kura, ũndũ ũrĩa ũramũigĩte ikinya rĩmwe mbere ya mũng'ethanĩri wake Susan Waititũ wa kĩama kĩa Jubilee ũrĩa rĩrarĩ rita rĩa mbere kũhũranĩra gĩturwa gĩothe. Challenge kana weakness nene muno ya kĩama kĩa Jubilee na ciama iria ingĩ nyingĩ, to Jubilee peke yake, tona twanona ta kĩama kĩa ODM kũrĩa Msambweni na ĩrĩa nĩ stronghold ya kĩama kĩu ĩkĩ lose gĩtĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ ciama itirahota kũ manage nomination. Challenge ya Jubilee going forward, gwĩciria nĩ gũkorwo atĩ nĩ kũ manage nomination na ĩkagĩa na candidate ũrĩa wĩna strong support on the ground. Thengia wa ũũ, maumĩrĩra ma wodi ya Rũriĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua makuruhanĩtio na ũteti wa kaunti gatagatĩ ka arũmĩrĩri a mwahũ ũmwe wa atongoria na ũngĩ wa gavana Francis Kimemia, ũndũ ũrĩa weyumĩririe na hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano gĩkĩ kũrĩa ambunge Francis Kimunya, David Kĩaraho na Kanini Kega, Minister Sicily Kariũki na Senator Mwangi Gĩthiomi matabanĩirie kambĩini mũhũranĩri wa Jubilee marĩ mwanya handũ-inĩ ha kũnyitana na gavana Kimemia gũtabania kambĩini ici kwa hamwe. Na pia tujue, unajua hata UDA ni party ya Jubilee, ni kama timu mbili ya mpira, timu A na timu B, lakini sasa walijipata timu A na timu B zimeenda kwa final, yeah? Sasa Jubilee main, yeah, na Jubilee UDA wakakutana kwa fa. Kwa hivyo kikombe bado iko tu Jubilee. Maumĩrĩra maya merĩkanĩte kũrakaria President Kenyatta ta mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. Gũkũ rĩu atongoria matiganĩte mendekithĩtie gũcoka mbara nginyo nĩguo gũkũrana harĩa Jubilee yatereire makinya. Ona thengia wa gũkorwo ĩroneka gũcererwo nĩ mahinda gũcokia riri wa tene mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Andũ matirĩ na ũru nawe, Your Excellency, na nĩmakwendete, no surrounding mĩkoro ĩyo ya Mũrathe na ngurubu ya Atuju na arĩa me kũrĩa na arĩa me OP nĩ gũkũhenia marakũhenia. Maumĩrĩra mau nĩ marĩa mangĩrongoreria Jubilee ĩkorwo ĩgĩkinyũkia ikinya rĩmwe thutha, ĩke kĩndũ gĩtagwo soul searching na kũ re-strategize. Lakini kwa hivyo hakuna stress kubwa, hakuna sherehe nyingi, yeah? Na wote wako tu Jubilee A na Jubilee B, si yote iko chini yangu as a leader of majority kwa bunge. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.